Ngai angĩkiuga nĩũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria, akiuga nĩũgũtũrĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega, ũngĩkĩambĩrwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra, ũngĩkĩtĩrwo nĩ riku we nĩoĩ gũthikathika. Ati mwathani ona kũngĩambwo mĩtego nĩoĩ kũmĩtegũra, ũngĩenjerwo iriku nĩoĩ kũrĩthikathika, na to kũrĩthikathika rĩthire biũ, tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya na gũtirĩ ũngiuga aca. Atĩ mũndũ ũgũtonga rĩ ahana ta ũyũ mũracĩrie. Njũĩ kana nĩwaigua hau Covenant? Talking of kũracĩria hau nĩngũrekereria reke ndigerie njaũ. Koguo nĩwaigua mwĩroreri, Ngai auga nĩwe ihinda rĩaku rĩakinya nĩ rĩakinya. Na Covenant nĩgũtwĩrĩte wĩna testimony. Nĩgũtwĩrĩte ngũkũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa Ngai, I mean ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire rĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ rĩrĩkũ? Ũkĩona Ngai ũyũ nĩ Ngai. Alex atwĩra endagia matunda. Rĩu nawe rĩ gĩtwĩre hanini tũkũmenye. Alex nĩ ndũĩ ũhoro ũcio kana no nginya? No nginya no mwaka ũtwĩre ũrĩa maũndũ marĩ. Reke ngiuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ marĩ maingĩ mũno, na ingĩ nje gũkĩerethera thaa ici matingĩkorwo magĩthira thaa ici. Reke njuge, reke nyanjie ha cukuru, harĩa ndakinyĩte cukuru. Nĩ hakinyĩte cukuru ngakĩaga school fees ya gũgĩthiĩ na mbere, ngĩkiuga mũthenya ũmwe niĩ rĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na cukuru. Koguo rĩ angĩkorwo ndĩrenda gũthiĩ na mbere na cukuru rĩ, reke thiĩ ngarute wĩra mwaka ũmwe, arabu mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ngĩrĩhe cukuru, to mwaka ũcio ũmwe rĩ ndarĩhagwo mweri ũmwe ndarĩhagwo 2,000. Koguo mwaka mũgima rĩ icio nĩ mbeca cigana? Nĩ 24,000. Na school fees ndahũrĩte mathabu 8,000 o tamu, ona ndahũrĩte mathabu wega, koguo cigoka 8,000. No reke njuge Ngai nĩokire na njĩra nene mũno tondũ nĩahotanĩire, tondũ ona cukuru ĩno tondũ nĩ ndarĩ na wendi ũcio wa gũthoma rĩ, Ngai nĩokire o ihinda rĩu rĩagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru no ndikĩrĩ na mbeca, ta makangĩona mũndũ wa kũndĩhĩra cukuru oguo pa. Na kahinda kau no tuge okorwo nĩ ingĩaregire kana njuge ndirenda gũthiĩ cukuru kana ndirenda, no tondũ Ngai nĩamenyaga ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthiĩ cukuru rĩ, nĩamenyaga ona school fees nĩ kwaga, no nĩ hakinyire handũ Ngai akĩrehe school fees ĩyo, na niĩ ndiarĩhire ona 10 ona ĩmwe cukuru. Koguo nĩ ndathomire nginya ngĩrĩkia. Hau hakũrĩkia ndikuga nĩ ha ndarĩkĩirie, no nĩ nguga nĩ ndarĩkirie cukuru. Nĩ warĩkirie cukuru? Nĩ wega mũno. Atĩ wathomeire Karĩndũndũ? Cukuru by the way, cukuru ĩno nĩ ĩngenagia mũno na ndiguaga, ona nĩ ngũmendithĩria ũhotani, metagwo Gurek Secondary School harĩa ndathomagĩra. Nĩ ĩkoragwo ha Ziwani, tugaga tũrigainie na Starehe Boys. Oguo cukuru ĩriganĩtie na Starehe Boys rĩ ũkamenya nĩ cukuru tũrenda itherũ. Mũndũ augaga atĩrĩrĩ Covenant, wathomagĩra kũ? Ndathomagĩra Starehe rĩ mũno ũcio ũngĩ.